miaka ĩyo 10 tukoretwo tunaona hĩndĩ ya devolution no njuge nĩ mĩaka mĩega kũringana na woni wakwa. No muno kĩrĩa ingĩenda kũria andũ arĩa marĩ na kĩoneki kĩa devolution hasa meciragia atĩa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ bwana Kamau na mũthikĩrĩria. Kwĩ nyamũ twĩtaga na gĩthũngũ purchasing power. Rĩrĩa wothe ũreka nĩ barabara ũrathondeka, nĩ thibitarĩ ũrathondeka, nĩ maĩ ũrekĩrĩra andũ kũringana na Vision 2030. Wendi waku nĩkĩ? Tugaga devolution nĩ ĩkĩrĩte ciringi mũhuko wa mũndũ. Ndau hau nĩ ũndũ warĩre bwana Kamau. Rĩu kwĩna kĩgomano kĩu kĩrĩ kũrĩa Eldoret, na nĩ kũ-review mara-review makĩroraga exactly. Ona no ndaigua haha mũkiuga kwĩna andũ maraheirwo Ngerenwa nĩ kaunti ya Murang'a ĩraheirwo. Na kaunti ya Murang'a ngwĩciria ĩna polling station 1,300. No itanoka hau rĩ, turarora ũhoro wa devolution tarĩ auditing. Nĩ kũmĩ-audit tũramĩ-audit nĩguo. Tondũ rĩrĩa devolution yokire rĩ na constitution ĩno njerũ yakĩrirwo rĩ, nĩ gwatuĩkire kwĩna functions ciathiĩ cianengerwo thĩinĩ wa county under part 2 of the fourth constitution. Makinengerwo. Gwicoka gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, mbeca ciothe iria irĩũnganagio nĩ thirikari rĩ, he mbeca iria ikagĩrio thĩinĩ wa county, which is 15% of the total budget. Like if it's about 3 billion, 3.7 trillion, 15% gaikio ku ikaneo wathani wa matũũra, ikanengerwo mathani ma matũũra, governors rĩu. Na rĩu ũngĩcoka tucoka hanini rĩ, ha nĩho twĩtaga kĩndũ ĩtagwo ũgĩka auditing, nĩ tũhũthagĩra kanyamũ ĩtagwo smart. Smart nĩ kuga being specific, measurable, attainable, unrealistic, and time bound. Smart. Kiuria yakwa igoka haha 47 counties rĩ, other than governor 48 wa Gogoyo rĩ, nĩ ndiko kĩgĩna ngwĩciria nĩ ũrĩkĩnengerwo. Ũngĩtake on an average county ici 47 rĩ, iheagwo per annum about 6 billion on average. That on average nĩgetha mũthikĩrĩria tũnyitane nake wega. Kũringana na the Financial Management Act ĩrĩa ũmũthĩ budget ya bũrũri ĩralaunchwo kũrĩa Kenya monetary rĩ, 35% ya mbeca icio ithiaga development, 65% ithiaga recurrent. Ũhoro wa recurrent tigana naguo tondũ ũyũ nĩ mĩcara ya andũ na maũndũ macio mangĩ. 35% nĩyo key. 35% rĩ, out of 6 billion rĩ, that's about 2.1 billion per annum, per county. O mwaka o county. Nĩ tondũ tuoya average 6. Nĩ twanyitana mũno. So billion ici igĩrĩ rĩ, na nĩ mwaka rĩ, na tũkoretwo twĩna mĩaka 10 rĩ, icio nĩ billion cigana? Kĩbaũ 21 billion. Billion 21 cinetwo county ciothe on average. Na twahutia development, tutinahutia recurrent. Ũhoro wa recurrent tutihutĩtie. Ici nĩ mbeca iria ibatairie gũtwarwo harĩa
Wanjiku athia wikiria kura tutakorwa mauti Kenya tukorwa bururi witu wa Kenya ri we have about 40,000 polling stations. Total registered voters about 19. Ugioya 21 billion ri ugae 40,000 polling station bwana kama unamuthikiriria handu hau ni habathaire honekane atangible kurigana the part 2 of the fourth schedule wira uronekana na maitho wa half a million which is 525,000 all polling station Leu muthikiriria no rorarwa nigetha rore devolution conference irathie na mbere Eldoret ri maitho-ini make ni arona kindu kiu na haha his excellency Dr. Ruto ni araugiria atiriri corruption ni iranina bururi na aroiga atiriri counties ici citu ciatukire hotbed. That's exactly kuriagwo heheto na njira ino riria constitution ino twathondekire ri ya 2010 ri yaugire haha no thikiriria haha na guoti o senator uri rari haha ira ndiramuthikagiriria araugire wira wa senate ni guthii gutwara mbeca thiini wa county twanyitana MCA nake wira wake ni oversight representation na legislative governor nake ni implementation ni twanyitana muno na niwaigua oha mukimuramura magatheti ndaigua mukimwita BBI ni ukona World Development Fund ure uthia na mbere ni atiriri riu ndiretwo BBI eretwo National Dialogue Committee niretwo ni kagoti ya kirokange no wega riu na njira nguhuthia atiriri na haniki ujuririe kana Wanjiku ni ekagira mbeca muko na ni utwita purchasing power ndiagweta ndeto cia county ndiagweta ciothe MCA si ura moni tondu no maheago opportunity ya guthondeka budget ri mathia makabula kimel governors ko blackmail ne kumwenderia guoya kumuhahura akwira korwo ni tukuhitugia budget ino ya bilioni 6 ri na nie kure gwakwa wodi yakwa no nginyagia uhe mbeca ici cia barabara cia mai cia kira kingi niho nderirwo what is it net for me. That's the issue. Procurement na disposal act na yori ekarehe okorongi ekoro na njira ino tondu MCA uri haria nwero ni governor ni ndakuhe milioni nyanya thito kambuni cia kuithi withondeke cia kuinya ithano na ithe tuorekire budget thindu kibangire na andu anyu wamenya kambuni ino niyo go supply mai guku na ngunengera ngania ni twanyitana nigetha na hau niho Wanjiku hasa ata ina mbeca muhuko tondu mbeca icio iriagirwo haria ki haha he andu amwe gakurufu ne ndakona nwanyita ndona gakurufu kau no hari undu umwe na njokerie ngatho county ya Kiambu na Nyandarua tondu ni ndironire ngucia ni gatheti dikane about last week marauga thiu ni makukana kindu itagwo the audit committee within the establishment. Yes, audit committee go kaniki nigetha audit ri ino yathondekwo ri akoni uhoro wa assembly as an oversight ri thidi kana audit committee iri koragwo iki audit mbeca cia thirikari re ireka na gwicirio na national government ni ronire hevata ukona audit committee thini wa
county government ikahota guceka andu ariku tondu ri hindi ungithondeka budget as an MCA we niwe oversight we niwe ukwira governor haria hangi ucoke we audit kuongona hau hagirire riu ngwiciria line yo nio ikite atia ikite na nikio miaka ino 10 igiwa ni njega no guthoma twikite atia turathoma na ni thabari njega thengio we kairabu na county ciothe 47 tareke turore county iria itukonie muno na kugo gotigo thitukania guku kungi turore ici cia Mount Kenya ugetua gwika ithabu kuringana na ugo bona Thumbi watariria gutire county ya Mount Kenya ene yagwa the wa ciringi bilioni 6 ucia no anga Kirinyaga hihi niguo ona Nyandarua ngane yongereirwo niguo ugeka mathabu na miaka 10 ma county ci haha kirima-ini ri ni mbeca imwe nyingi muno ngeyuria atiriri mwananchi ni arona mbia ici ni cionekaga he undu wikitwo tiga Murang'a na Kiambu kwina ngumo Kamau ngwiciria ona itakugweta horo wa Mount Kenya ri tondu kioneki kia bururi wa Kenya ni gia Kenya iri yothe ri na nikio kire na kirito vision 2030 ya kurora bururi uria uguikara ri na mbeca ciuma from the checker igacoka igathie direct handu hau ri feri emwe tufirite ithui ona ta Mount Kenya tungienda kwaria horo wa ma ugirora thino wa what you call the sustainable development goals as per vision 2030 one of the agenda ni innovative industry na kira kingi na gutiri undu ungiuka bwana Kamau ona Nyandarua iyo kana Kiambu iyo agikorwo fiu tutiuka na incentives citu. A very good example ni tuge tauta Nyandarua na niona twaiguire ginya cukari ni kutura uto na kuja twayuka na kirutagwo na idea konta sugar beets kana horo wa pyrethrum diwe na no nyende gitaro ni andu ara mathondekaga ndawa ati ndawa iria ciothe inyuagwo whatever ni ciendaga starch no na ithui wirora munene muno ni gukuria waru thiini wa Nyandarua na no twiciria tungithondeka cold room handu uria tubatire uko tugiciria twa account with pharmaceutical farms kuma ide na kura kungi tuthondeke starch tondu starch yo ni ina demand to add value akoni horo wa sugar beet irani no mieri 5 twiciria tungikatia tungikuria na to be very honest with you bwana Kamau tondu na no gudana kwira ha kaingi na tukaria ngoretwo fegiria dogu muno etawo Equity Bank ya bilioni muthuri murata wakwa na twagia ginya nake umuthi bwana Peter Kaharamungo hariari ageitheka muno nikio neki yake initiative yake na ndo amoi ni initiative yake na ndathire akigira mbeca na kura kungi ni idea agire nayo koguo ona ithui ta Kenyans na muno Nyandarua ko thirikari ya national government no ikobithie thirikari ya national ya county government ya Nyandarua just have a billion yuke ithondeke sugar beet thiini wa Nyandarua andu acio the makoni ni sugar no urekete sugar beet ni ke sugar beet ni nona hena sugar cane sugar beet now with the tinyamu ithondeka o sukari sugar cane ni kego wai sugar beet ni nyamu ithondeka ni no to sukari ithondekaga ni kindu gya gukura ta ngwaci kana ni takiruta kiu uguo na ikura na mieri 5 aya wanyita na guthondeka sukari kwa moto uyu wake wega pio yes okay wanyita mono na riu investors ri na haha ni wega kwariura kuriri
tau ndeiguire ambassador wa kũrĩa US akiuga tũkorwo tũrĩ a bit sensitive no horo wa taxation ĩrĩa ĩrekwo ĩrĩ friendly ĩrĩa yakwo ĩrĩ very harsh na nĩ ndĩramu understandire koguo investors arĩa mabatĩre ingĩtũke maũke gũthondeka nyamũ ta ĩyo nao rĩ nĩ mabatĩre nao thirikari ĩkorwo ĩrĩ fair nigetha risk ndĩgeke atĩa tondũ ũyũ oka gũtũthondekera mawĩra oka gũtwĩkĩra mbeca mũhuko ũguo ndakahinyĩrĩrio mũno ndakahinyĩrĩrio na haha bwana Kamau no wega kwaria maretigĩra nĩkĩ ũngĩrora akorwo nĩ ta ũhoro wa energy na energy gũkorwo na energy njega na Kenya Power na kĩrĩa kĩngĩ it was one of the goals of the vision 2030 no ũngĩcoka ũrore Kenya brokers nĩo aingĩ tariffs cia Kenya Power nĩ nyingĩ koguo na investor agaiciria hihi ngũhota gũka ku invest na njĩra ĩrĩkũ ĩno koguo hano njĩre thirikari in a way ĩkorwo ĩgĩ-support project teo na he nyamũ ndaiguire mũkĩaria rĩa mwena gĩthĩnji kwĩ nyamũ twĩtagwo insurable interest insurable interest nĩ kuga atĩrĩrĩ na waigua thirikari hasa thirikari ndĩngĩhara na ndakwĩra thirikari ndũkagũthondeka profit thirikari nayo ũkakwena service koguo ĩngĩtake ĩyo ĩthondeke ta project ĩyo ya sugar beet thĩinĩ wa Nyandarũa rĩ andũ a Nyandarũa no meke atĩa no magunĩke mũno nĩguo tondũ haha ũkũnjũria ũhoro wa Mount Kenya bwana Kamau ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ succeed nĩ kũheo mũndũ succeedaga nĩ creativity ĩrĩa wĩna kĩo necessity is the mother of invention necessity is the mother of invention atĩ ndũngĩ succeed ndũngĩtorania na kũheo na kwara rũhĩhe ũngĩtorania na gwĩciria na gĩtũmi nĩ gĩkĩ twĩre bwana Thumbi ha nĩ ũhoro wa ma tarĩu thĩinĩ wa US population ya US ũmũthĩ nĩ andũ 340 million maingĩha acio nĩ ta ithuĩ maita o hakuhĩ mũgwanja no mũthĩ bũrũri ũcio wĩna andũ acio noguo bũrũri ũrĩa ningĩ ũroka ũtũkombera kĩ mbia bũrũri ũcio noguo ndora yao tũreka atĩa tũrahũthĩra tarĩu anga igana rĩa boteke bũrũri ũcio noguo ũraigua yuthi ya gũkũ gwitũ ĩrenda gwĩka atĩa gũthiĩ Amerika ndĩenda ũnyite rĩu ũgakĩũria atĩrĩrĩ Mũamerika nĩ ũtuĩka hihi nĩwe mũĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ na bwana Kamau nĩ ũraiguire andũ mokĩte metwo world coin amaiguire maroyaga mothiũ marathiĩ kũrora iris makuoya bicoka nayo 7,000 iris ĩyo yaku ndĩrĩ mũndũ ũngĩ ĩhuana thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ gaku tu waheirwo nĩ Ngai ũrĩa wika gatirĩ mũndũ ũngĩ ona mwana waku ndangahana koguo we you are very special ndikano wanyita mwĩ mũndũ wa mwanya koguo wĩ mũndũ wa mwanya wĩ binadamu koguo ũrĩa Mũchina areka rĩ no wĩke ũrĩa Mũamerika areka no twĩke no tondũ we ndũreĩtĩkia rĩ na ndũrahota na ndũreĩtĩkia na nĩ ũrona haha rĩ hakagĩa na thĩna no atĩrĩ bwana Thumbi hanini nyambe ngũrenge hanini tunjĩtĩkĩria no twĩke ũrĩa Mũchina areka no twĩke ũrĩa Mũjapanese areka Mũamerika but support yeha tondũ ndeciria onao rĩ matianjirie ũguo marĩ nĩ kũgiginya na magiginyanĩte mangĩakinya hau hihi to ũkorwo thirikari ciakwa mĩtaratara yakwa maũndũ makwa tarĩu ũngĩrora America democracy yakwa tiyo ya Africa ũngĩrora China ũrĩa mateithagio ndĩroragĩra program cio ũrĩa China ĩhũranĩte na thĩna no kona ũrĩa marateithio nĩ thirikari yao rĩ tiguo Africa ũkoragwo kana gũkũ gwitũ Kamau nĩ ngwĩraga na ngera mũthikĩrĩria ũrĩa wathikĩrĩria kuma America India na kũrĩa kũngĩ Kamau
ndigũkũhitha twirema Kenya kana Muindia ndego Muhindia Muhindi kana Muchina augire ndarĩ kĩndũ akwenda kĩana kuja Muhindi tukutuku ici kĩrĩa kĩngĩ agũkomera kĩrereka atĩa kĩrĩa ararekia ndakwenda kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ ndegũkomera itumbĩ rĩene acha egũkomera rĩake nĩtwanyitana na agĩtua itua rĩu twĩ hamwe nĩtwanyitana mũno ũmũthĩ tũraria bwana Kamau rĩ India nĩyo ĩna population nene mũno nginya gũkĩra China as we are talking with you ucoke make sure andũ marwara thĩ yothe nĩkuo mathiaga kũndũ kũu India nikanwanyita kwamenyekanire na thibitarĩ mũndũ atathiĩte India tondũ bwana Kamau gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa thĩ ta thĩna nĩ mwega every failure is a blessing in disguise tono ũguo tũma hakiri cia mũndũ ciũkĩre ũguo nĩguo kũrĩ ũngĩrora na ndanoka haha ngakwĩra bwana Kamau gross domestic product ya bũrũri kana ũtonga wa bũrũri ũkiriĩtagwo nĩ kĩndũ ĩtagwo consumption investment expenditure import and export president wa bũrũri ũyũ arĩ Kĩambũira araugire marĩrĩ matigũkorwo makĩrutwo China tũmĩrani mbaũ ici nĩkĩ andũ matige kũgĩa na mentality ĩyo ya gwĩcia no nginya ũgire kĩndũ na kĩ rũraya nĩguo thengio the only precaution ndĩrenda kwaria ndũine kaba kwaria nĩgetha twĩikĩrie hanini ona indo ici kĩaga kũrutwo China rĩ kana harĩa hangĩ no nginya no marore economy ya bũrũri ũno ĩhuana atĩa tondũ ndĩraiguire hagĩa na controversy rĩrĩa kwĩ na hustlers nation nĩ magwetete ũhoro wa kuga atĩ mĩtumba ndĩrĩ hũthagĩrwo rĩu ningĩ ndĩraiguire ningĩ minister wa trade kuria auga no nginya tũkũrie our textile industry na ndacoka ndakwĩra haha brokers aya a power Kenya Power na arĩa angĩ no nginya meke atĩa mehutio nĩgetha kuma nĩgetha tũgĩe na economic model ya ũteithia bũrũri ũyũ thengio bwana Thumbi nĩ ũracira thank you nĩ ũramera kaũndũ na nĩ maranjĩra hana SMS thank you na thĩna nĩ mwarimũ ũcio nĩwe mwarimũ ũrĩa the best teacher mũndũ atarĩte thĩna ndahotaga gwĩciria ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩsummarize hau ti kuga thĩna tondũ youth ĩrĩa ĩ gũkũ nayo nĩ rarikwa mawĩra no the education system ĩrĩa ĩ Kenya nĩyo ĩtakoragwo ĩna kĩndũ gĩtagwo creativity tondũ mũndũ wothe wakorwo he Kenya abilivĩte ona arĩkia university no arĩkirwo nĩ thirikari twambe twĩkĩrie thank you kuda tũmaĩ nĩ tũracokereria mũroreri amu tũracira maũndũ ma bũrũri na studio tuna Gabriel Thumbi wa Ndung'u wa kuma kũrĩa kwa Waru kũrĩa kaunti ya Nyandarua gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ a Nyandarua mũngĩrĩma tiga waru haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka ti ũndũ mũgeni waneyumĩria Kenya wanakorwo na ikuũ ũthũkangia wa mĩmera nguraro ona gwata wagagu ona maya makĩhanĩkaga gũkoretwo gũthundwo njĩra ngũrani cia kĩrĩu na cia tene kũnina haranio ici
kwe ginya njogu iria cie na mĩcibi ciĩkĩrĩtwo technology ya mĩcibi ĩrĩa ya satellite tũhotaga gũciona all the time. Gũtirĩ poaching ĩrekĩka gũkũ in the Lewa Borana landscape for the last 5 years. Tanĩra na Kate Muthoni Jumamothi mohoro-inĩ ma Inooro thaa 1 na Inooro thaa 3 agĩtũthathaũrĩra ũrĩa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrahũthĩka kũnina haranio ici rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa, riboti-inĩ ya mwanya ya andũ na nyamũ. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ruo rwa kũgĩa mwana rutihanaine. Ũkĩgĩa kana ka mbere na ga kerĩ ona ga gatatũ gũtirĩ ruo rukahanana na rũrĩa rũngĩ. Mahinda mothe wanekorwo gwati-inĩ niĩ ndanakorwo nawe ona thaa ici ndigũgũtiganĩria. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ ahũrĩra thimũ thaa ici atarenda ndware mwana na ndinaigua kesawa ona hanini. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩisa jamana ndohio kuma kabatini itu ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thande cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Wendo ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Cio mwĩroreri-inĩ twacoka mĩtambo-inĩ tũrekererie ndereti ĩno na mũthuri ti Gabriel Thumbi wa Ndung'u o kuma kũrĩa Ndaragwa Nyandarua County. Wona twarĩkia nake tũkorwo tũgĩkũngũĩra ũini na mũgeni witũ mũthĩ nĩ Peter Kĩgia wa Esther. Nĩ egũka nĩgetha tũmũkũngũĩre. Kĩgia wa Esther nĩ ainĩte nyĩmbo ta Wagio, Thabarĩ ya Rware, nĩ watũmire The Network na ingĩ nyingĩ. Twarĩkia ndereti ĩno twacanjamũka nyĩmbo igĩrĩ ithatũ ciake tũcoke tũingĩre tũmũkũngũĩre mũini ũgwĩtwo Peter Kĩgia wa Esther. Na ndĩrerwo atĩ Kamau ũmũthĩ nĩ warehe mũndũ ũrona haraihu mũno, one of the best brains thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mũthuri ti Thumbi. Kwĩna andũ maranyita mũno ũrĩa ũracira. Chris Kanyarĩ kuma Tumaini arauga thĩna witũ bũrũri nĩ atongoria arĩa tũthuraga, wona twamathura gĩthurano gĩkĩ manjagia gũbangĩra kĩrĩa kĩngĩ handũ ha manjie gũbanga ũrĩa mwananchi akũgĩa na mbeca, ũrĩa mũndũ agũtherema. Tũkĩrĩkia gĩa 2023 manjagia gũbanga gĩa 2027. Tũkĩrĩkia 2022 makanjia gũbanga gĩa 2027. Please Kamau mũthuri ũcio nĩ aracira wega. Ũyũ nĩ kĩrago arĩ Oljororok. Nĩ andũ aingĩ mũno marakuona na makanjĩra gũcokeria ngatho ta mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma aranjĩra nĩ akũĩ matukũ maingĩ na ũracira ta rĩrĩ ta Ndĩritũ wa Mũrĩithi. In fact reke gũthomere message ĩyo wega 2 seconds cigana na thiĩ ho. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma aranjĩra that man is intelligent and unique just like Ndĩritũ Mũrĩithi. I used to dine with him
with akina Githiomi Commander during my youth. Ndaikara kuria mutiri andu aira Nairobi. Asha turia tene ndaikara Prince View. Ona nditumurithi no murata wakwa muno. Naguo. Ndarakiri governor wa kuria Laikipia. Na aroka na kindu gitagwo smart towns. Mundu okirio nake mundu exposed. The only area of concern na ndi nauru nake tondu ndiraiguire freedom yondu niki no ngiona argument ciake tondu ngimuonaga akiargue thiini wa nation na maandamano ndiona ta itwaranaga muno whichever rimwe ungiheo time ya communicate nduvathere ukumira ki barabara no naguo reke turore riri tondu ni wagua horo wa broker nicio itunyarire ici ciokaga gatagati no ni ngwenda atwarie kaundu ha Bwana Thumbi o tugikagia ritho kuria Eldoret hena undu he miario no irario riu iretwo National Dialogue Committee ino twamuramura magatheti tuona ni maundu mariku na mamwe ni maria mari BBI no hai undu waga one man one vote one shilling na ndaikia ritho ha SMS ni ndona ngirwo one man yathire ko one vote one shilling ta tuthomithie we urona ati horo wa one man uyu Kamau oye you start from the known to the unknown na ndiraiguire ambassador wa kuria US akiuga ithurano giki kiari guku nikio kiari the best araugire kiari kiega ambassador wa America etagwo Meg Whitman arikia kuga guo Raila aramwira tutigithie Kenya ti koroni ya America no wega no ni koroni na njira ingi to no kio twithiaga no ri mundu ni athome na undu ungi niguo bururi witu wa Kenya ri kiria giturite ni uhoro wa tribalism ukabira wanyita tribalism ukabira ni kindu kiuru mukauga inyu muri Gikuyu muri aingi mukauga inyu muri Jaruo no mu support Raila akoni takarijini the same no grora the model ya democracy ya kura US ri mokire na kindu gitagwo electoral college ni kugatia ni kuga atiriri akorwo ni andu 340 million to ni population yao kana ithue turi tuge twi 50 million ni twanyitana na ndaiguire Bwana Kinyua kigeria ku explain kuongera constituency tiwe tuteithia kana kuongera county ni kunyita andu aya 50 million Kenyans kana we Muturukana kana we Mwekalenjin kana we Muteso muthondeke andu 100,000 iyo ni vote imwe kuringana naki irrespective kana we kana uri ungi wako ni wathondeka andu 100,000 kana 200,000 ni vote imwe ni watikira kia milioni cigana 50 ituike enacted thiini wa constitution ati we nigetha utuike president wa bururi wa Kenya no nginyagia ukorwo already wina electoral votes ciganona nigetha mbeca cia bururi ikigaiwo ri the 3.7 trillion ri irakitira virtually everybody tondu ndungihota kwagiu MP wa Ruiru wina andu 100,000 ria kindu wa Garissa ena 40,000 no vote ya the parliament irekirwo ki ni imwe jigananu no anyitana ri muno koguo magithie ku adopt nyamu icio marameta kani national dialogue kiria kingiri ikitirwo na njira iriku na njira iyo andu moyo andu million 50 tuge atiriri kura imwe ri ni andu 100,000 ni 100,000 rimwe tugaye uguo ya
uhoro wa constitution ri it doesn't matter. Ogwa korogwa kwina andu 500,000 ri ni kura ithano. Ni kura ithano ku kwaku. Ako na andu milioni igere ta Kiambu ri. Ugakikorwo kura ciaku ni kibao. Kura ciaku yeka uguo. Nigetha akoni mbeca cia CDF ri. Ikigayo thiini wa Kiambu ri. Ikagayo kuringana ki? Noguo tu. Noguo ni undu wa basa na kira ki. No riu thina bona Thũmbĩ no gutwara uhoro uyu kuri kamiti ino. Wambere ithe tutikio tukiri haha. Ni megutuigua. Na ningĩ thĩinĩ wa constitution yũrĩa maĩtie kwĩna nyamũ ĩtagwo public participation thito macokete ningĩ makauga Wanjikũ nake nĩwe wĩna absolute power ithe tikio tukĩrĩ haha nĩgetha andũ acio marĩ Bomas rĩ makĩdiscuss maũndũ macio rĩ nĩ matige kũdeclassify atĩ ũhoro kwĩna gĩtĩ kĩa prime minister kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ mone exactly interest iria avata muno ni Wanjikũ ni ora mbeca igukinyira Wanjikũ muhu kuringana na ngatheti cio mothe ri Wanjikũ ndari handu arokira ngatheti iroiga maundu maria mararĩrĩrio ni kamiti ici ri ni maundu ma political elite ni andu maretha ite political elite hatire handu haragwetwo mutucuka yani nona mona inji yariganeire kama ugwire kaundu kamwe ndiambĩrĩria debate no ngũrire atiriri purchasing power eko ndiriho ngotire tondu ria wagithia mundu ciringi muhuko ri ni wa munina nitwanyitana muno koguo nikio nie na hanga suggest na ha niho tugicoka tugire horo wa sugar beets tacoka ndauga ni twaigire ningi rigiji au horo wa majani na kahua na kura gwitu noigua badilisha nake ni horo wa pyrethrum na kiria kingi to make sure Wanjikũ ni akorwo na kindu muhuko. Haya thengio macio ni mendekithia mega magikinyira kamiti icio iracira kuria Bomas ndenda turikiririe bwana Thũmbĩ nundu wa mathore mahana na ni wagweta uhoro wakwa nyunya ndarwa maito mere matatu na ndikigo nani no ndekire interest kuona oti cia kurugama ti cia siasa no guturite uhoro wa sugar beet no irehere andu mbeca uhoro wa Iganda Industries and all that tukirekereria kwaria ndeto icire ni agaguria kia kwanyu muciiri Nyandarua muramiona atia iraterefo atia miaka 10 Nyandarua ikoretwo atia wa mbere kijuge wa mbere turahota kurwa miaka 10 mithiru na ni kaba kwaria kuri gwaturaga ngui kwari ngui inege ni orucine o kiroko na hwaini na noguo ndaigire ningi mukiuga itanda ni cia cenjagio igatoro haria hangi na hangurire ukirora maundu ma audit urakirora smart riu governor badilisha ndakire kuo mwaka umwe na budget yake tire irakiraunchwo muthi which is about 7.8 billion na arauga ni aguthondeka audit committee iria rihota kumu audit no kuringana na manifesto yake iria ndigimithiete through ni arorete uhoro wa ndeto cia uhoro wa livestock no igua ni agweta uhoro wa ndeto icio cia uhoro wa sugar beet na pyrethrum ni kiria na Nyandarua for the first time ni gutikotwo na ngui turako ntako ni MP ako ni members of county assembly na speaker ni maikaraga thi magacira kiuria no giki na no kio tugakimoria mwakira to ni mwakira na mutiraria ri after 5 years ri ni mugatuonia kiria already kiri hara polling station iria ngurie tondu no nginyagia after 5 years tukoria mbeca ici mwaheo from the exchequer ni ikonekana ni kiria ingi suggest ni tumahe time na to uguo nginya thirikari no ya Kenya Kwanza miaka 5 ti mingi bwana kama matigetie na ina omwe ni muthiru riu wathira ri tutikirio haha
na ithe tũtũrĩgĩ ũkaga nĩguo Ngai atũiga thengio ngada uge horo no kiuga horo ri mochimi wa Simon Keng'ara mũmbunge wa Ruiru nĩ akũgeithia na nĩ arathikĩrĩria direct ino na njĩra ũhoro ũcio waria nĩ awoya nĩ akũtwara kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩ agũtwara mendekithia macio Bwana Thumbi wendekithia ũhoro wa Electoral College. Thengio mũno Mheshimiwa Simon Keng'ara nĩ ũmwe wa mbunge arĩa makona wĩra mũritũ mũno, akona andũ aingĩ mũno akuĩte na mũgongo wake, ona nĩ njamba hinya. Thank you. Niĩ kĩrĩa ingĩ-summarize kana ũhoro nĩguo nĩ kũria thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na andũ hati hega Bwana Kamau yuthi ĩrĩa ĩrĩkĩtie university anake na airĩtu aitũ bũrũri ũyũ nĩ wĩcirie ũhoro wa andũ arĩkũ acio maciana ici citũ tondũ nĩ ũru mũno mwana ũcio nĩ akĩrĩkirie university ukona mwanake ũcio rĩu nĩ kũhacora haco ayeka maũndũ marĩa mangĩ na no ngĩsuggest na thirikari ĩno aikorwo biũ ndĩ na mawĩra rĩ nĩ kombithie mbeca kũrĩ youth ĩno mambĩrĩrie cottage industry ciao among themselves nĩgetha cottage industry cicirĩ anake aya nĩ makũhota gwĩka atĩa kuruta wĩra cottage industry nĩ kuga atĩa Bwana Thumbi? Cottage industry nĩ kuga atĩ Bwana Kamau nĩ kwambĩrĩria cottage industry nĩ ũrĩa ũngĩciria karamuta gaka agwĩthondeka na njĩra ĩrĩkũ gathondeketwo atĩa ũngĩthondeka atĩa gakaramu gaka rĩu gaka nyona ta ndahĩrwo nĩ kuma China nĩguo ikanwanyita ndanyita mũno na neno nĩ creativity ino ni idea ino ti kĩndũ kĩaumanire na kũu na ha creativity Bwana Kamau na nĩwe angĩ-sum up tondũ nĩwe atwaranirie na andũ maitho makwa nĩmo gateway to the brain factory yakwa ĩrĩ hakiri-inĩ kanua gaka gakwa nĩko gatuĩka auto suggestion gakauga ũndũ nĩ possible ngoro ĩkenda ũndũ ũrĩkũ ucio maguru namo magaka kĩndũ agility na ngarĩkĩria na Bible Hebrews 11:1 faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Otherwise niĩ nĩ kũgeithia orereri aitũ othe na andũ akũra gwitũ mairũ inya nĩ marandora na Ndaragwa na Nyandarua na Kĩnangobu na ngacoka kakĩ appreciate nĩ gũka mũkĩnjetaga na ngagĩũka tũgakĩaria ciugo igĩrĩ ithatũ rĩu rĩ na nĩ ona ndathi rũtha rwa thikũ 10 nahota kũhiũka ũguo mĩena ĩyo nĩguo ũguo mũhiũko nyone Ndaragwa ĩno ũnjĩraga ũhoro wayo na wa mbere nĩ wagweta ndeto icio cia Ndaragwa na nĩ wega niĩ njuge na nĩ ngwenda kũgweta haha Bwana Kamau ngĩwaida ndonire mũgĩkĩra thaburia mũtwe tiga thaburi mũtwe niĩ nĩ ngwenda thirikari ya Kenya Kwanza ikibanga kũrĩa guothe ĩrabanga na njũrie the president of this republic Dr. Ruto nĩ ngũmũ-invite oke Ndaragwa athiĩ barabara ya kuma mairũ inya gũthiĩ Karamuton athiĩ kuma athiĩ Chamata one kũndũ kũrĩa gwĩthutha kũrĩ kũndũ guothe na ngacoka ngaigua andũ arĩa marekĩra thaburi kĩongo nĩo marĩ the technical team ya gũka gũthondeka bũrũri ũrĩkũ koguo niĩ no nyende akorwo nĩ deputy president Rigathi Gachagua na ndĩramũ address ha mbere Ruto president mwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe mũke muone Ndaragwa ĩhuana atĩa so nĩ kũndũ kũrĩa gwĩthutha piũ gũtirĩ lami gũtirĩ kĩ kana kĩrĩa kĩngĩ na ngacoka ngeyũria kaĩ thĩinĩ wa budget ya 3.7 trillion kaĩ witũ nĩkĩ kĩagaga na macio manini ngwĩciria nĩ maigua na moke na Nyandarua moke Ndaragwa na nĩ ngamanyita ũgeni. Asante. Thank you very much. Thank you mũno Bwana. Thank you mũno. Asante. Thank you. Thank you. Thank you.
wathie mucie thabarĩ njega no mageithie. Thank you. Mũroreri rekendere tio tumekinyie hau. Ucio ni Gabriel Thumbi wa Ndung'u kuma kũrĩa Ndaragwa. Twambe tũcanjamũke cigana ona cia Peter Kĩgia wa Esther. Thutha ũcio nĩwe tũgũkorwo nake tũgĩkũngũĩra kĩheo. Karanja wa Meki nĩwe DJ mwena ũrĩa ũngĩ. Ekĩre nyĩmbo cigana ona cia Peter Kĩgia wa Esther. Thutha ũcio tũmũkũngũĩre arĩ ta mũini wĩ gatũ. Mũroreri ti ta gũkũ kumagwo.